Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu guku ni kwa Inooro FM mucie wa Tugino Tana na turageria gucokia rwe mukaro na tikomenya tumenyete muno indi ni kwaria amukwaria ni kwenda na tigutua shira tuna muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi Gikuyu oi guku kwa Inooro akiri kwega ola bwina gola bari akaho yo bakirige niguo one maito Mbethi ndakiri oho waro Makungu ari hau na Ngugi wake niguo no gacuro arabukira ona nie maito wangariri agukugeithia muno ekuria Ndimo Farm maito giethekano horera ni turi ukagwe gikeno toto kite gwe gutumaru akirire guo one hu riu ri haha ri hari kugia kabara gatabatie na tukwenda guthathaurirwo wega tutaukwo na nitwirigite kwaria uhoro wa athuri a Gikuyu na mitugo ya unduire na kanitha na mitugo ya ukanitha nitwirigite kwaria andu na twe nawe o haha ugane hange riko riri na twashira tukiuga atiriri hatiri utiganu munene kuria no uria kwaragio horo wa mutugo wa guthie matuini naguo gukari horo wa mutugo wa Mugikuyu riu ri ciana gutwarwo kanitha-ini ikaruire kuori na gutwarwo kuria thuri ikaruire kuori bare no eragia ni mbeca iratumai kana kurathia atia ore ko yubara thutha boro wa ngari atia tondu mbugoyo neba ikire njagai no mweri giko kiugaga niroragirwo uri nja mweri niroragirwo wenja o ne kuga atiriri o ria giko atuire ri mutugo na dini ona itire ruruka aja kanitha ni dini na kanitha ti nguru muno guku na ndina bara na kanitha tonire batitheirio kanitha ule wa ACK kuria kahumbu na gacoka gakigirwo moko ndio ndikamwona kadidi na ndiakioikirira kiriku ndiakioikirira giki uguo ndie bara na kanitha aja nĩũndũ nĩnjũĩ wega kanitha na rutĩrwo gũthiĩ nĩ cũcũ wetagwo Nyambura wa Kanithe Elizabeth na nĩ andutire ngĩthiĩ nginya kĩrathi gĩa gatano ngĩthiaga kanitha rĩu rĩ ona narũmĩrĩire kanitha Benjamin witũ nginya andũ amwe manjĩtaga ka mwathani tondũ ndamenyerete gũtuĩkano wa kanitha mũthuri wĩ harĩa gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Frederick rĩ Ngugi wa harĩa Karuri aneaga Bible kĩrathi gitũ kahumbu niĩ ngakorwo ngĩthoma maandĩko agĩakahunjia ona nginya barĩndi-inĩ harĩa twĩ kahumbu ũguo niĩ nĩ njũĩ kanitha nĩki na ona ndĩwakire nĩ njũĩ kanitha nĩki no he handũ hangĩkinya tũranwo nayo tondũ niĩ ndĩ mũthuri wa kĩrĩra ũndũ nĩ njũĩ maguta rĩ timo maĩ aja ona thakame timo maĩ nĩndĩriguaga tigana nacio thakame rĩ tio maĩ ona marathũraine marekire atĩa nĩ marecokanirwo thakame tio maĩ na kanitha imenye nĩ kũrĩ ngũrani ya ndini na kĩ na ũndũire witũ wĩkũ mĩaka 100,000 tondũ Gĩkũyũ thaa ti hĩndĩ yoka gũkũ rĩu gwitũ rĩ Gĩgĩkũyũ irua rĩ yambĩrĩiria hau na Joshua kĩruithia ciake kũrĩa ithuĩ kĩambĩrĩirie kũrua tene tondũ Gĩkũyũ nĩ wa mbere nginya wa Isiraeli andũ matirĩ gũthaka na Gĩkũyũ kanitha yoka na mũndũ wĩtagwo Dr. Rudincraft kanitha gũkũ gwitũ rĩ nĩkĩrĩ ngũrũ na irua no yarĩko nĩarĩ kuo ngugo ũũ na ndirĩ na mbara na inyuĩ athuri a kĩama gĩa kanitha mũmenye kĩama gĩa athuri kana kĩama rĩrĩa gĩkũbanga irua nĩ harĩ ciugo inyuĩ andũ a kanitha mũtangĩra ciana ici cikũu na athuri no macigĩre tondũ Gĩkũyũ nĩ wa gatho ningĩ kũrĩ na rika rĩrĩa rĩkwanĩrĩire na ciana ici irutĩtwo nĩ athuri a kĩama ũrĩa cikwĩra ciana irĩkũ rĩu ningĩ tiga ũguo we ũtũraga na mwana ũkume natharĩ nginya gwakinya 8 ũmwĩraga Jesũ arĩ Maria arĩ na Jakubu arĩ ng'ania na rũgano rũrĩa ũkũmwenda rũrĩkũ rĩu no nũbatiĩ kũmenya atĩrĩ acenjerie amenye ũndũire wake nĩ ũrĩkũ ona he handũ ndĩraiguĩte atĩ makabanga mũndũ ũngĩarĩria mũndũ makarehe mũtumia arĩria ihĩ gũtirĩ gwathi ũguo tondũ mũtumia rĩ ona rĩrĩa airĩtu marakĩhetũragwo rĩ gũtirĩ mũtumia ũtarĩ
mugeru ngi njira yo angithi gukora ki airetu ni nginya akorwo ni mutumia nake uragerete o njira oro iyo uguo ndungiuga atume muiretu kuri ihe kana debate ya irua yariririo handu mundu wa njari aruite ku uria wa muratha ni uko aruite ku wa muratha twangucokeria ukwaria cia irua utwara murugu akarua kanitha-ini ugunyita murugu kuona ngari ukumurehe nyumba yaku ngimuragia kana ni muhonu waruite ku tigirai athuri a kiama wira wao na athuri ni a Ngai na kiama ni kia Ngai kanitha ni ya kuhunjia na gutwara andu iguru tutigirai wira witu no tutie na mbara na inywe amu o mundu ni muhe wira wake guku ni kwa Inooro FM mucio wa tuginotana tabarira ni unduire witu we hiyohire tuma na muthuri tirongo wa kungu wa ngugi ngikwira na rucio ri no muthi kiroro manyambo ucio niguo unduire witu.